Makĩrũmĩrĩra ndemwa kwa ndemwa kuma kamũhari ga kĩrĩkanĩro na rĩathani, tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo ũikare matukũ maingĩ, bamĩrĩ ĩno mwena wa Icaweri Gatũndũ ya mũhuro, o mũndũ ohete thabarĩ ndaya na nguhĩ gũka gũkũngũĩra mũtũrĩre wa Sarah Mwĩhaki Njoroge na ũrĩa wĩna mĩaka 105. Akũhe-rĩ, ndĩrĩmagĩrwo na rũhiũ ũguo nĩ Ngai. Mwĩhaki ũrĩa waciarirwo mwaka wa 1920 itũũra-inĩ rĩa Ngenda, akarererwo na agakũrĩra kuo, akambĩrĩria bamĩrĩ na akamĩkũria na mĩthingi ya Ũkristiano, bamĩrĩ ĩno yugĩte nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ingĩtĩĩa mũciari wakwa rĩ, ithuĩ ona nĩ toheo mĩaka ĩyo, ngamwĩkaga wega, tũũndũ twega, ngamũgũrĩra burana, ngamũgũrĩra kanyamũ karĩa endete mũno mũno endete kũrĩa gagũkũ. Kagũkũ nĩ aiguaga wega mũno kana gakũrwe tondũ nĩ kororo. Rĩu akĩrĩa ũguo arĩaga o akĩndathimaga. Ũguo na ciana ciakwa ndacirora rĩ, ngona onacio noguo inyendete, ngagĩkena na ngacokia ngatho. Nini nĩ tũkĩte gũkũ nĩ tuonete nĩ mũndũ mũhoi mũno, nĩ mũndũ mwĩnyihia na nĩ mũndũ mwendi andũ. Kĩoguo kũrĩ ithuĩ nĩ twoete opportunity ĩno gũka gũcokia ngatho, gũkenanĩra, kũnyuanĩra nĩgetha tũkiuge Ngai arogocwo. Ĩ hihi mũrerere wa ciana ciake wahanaga atĩa? Nĩ arĩ mwĩrutĩri mũno no nĩ arĩ na watho gwake oguo muona mũkariti hĩndĩ yambĩrĩria mũkũrũ mũtingĩikarire nake akwĩrwo gatuĩre mbũri akore ndũtuĩrĩire age gũkũhũra nĩ gũkũhũra no ũkũrara nja mũkũrũ ndangĩakwĩrire akore ũrugĩte ũthiĩ ũkahũre mũbira ĩhĩ ũkũrara gĩthaka mũkũrũ tiokire rũcinĩ akwĩre ũthiĩ mũgũnda nĩwe wĩre woe icembe ũthiĩ mũgũnda waga gwĩka ũguo we ũkũrara gĩthaka nĩ mbara ĩrĩa ũkuonio nĩ mũtumia ũyũ koguo no ndekaga ũguo agĩtũmena na ndekaga ũguo niĩ akĩmena ekaga ũguo nĩgetha ũtũro wakwa ũgaikara we ũgaikara wega. Ona arĩa makuhanĩrĩirie nake marahaga ũtana na ũgĩ wa mwĩhaki gũtara njiarwa na njiarwa makĩria hoka nĩ mĩtugo na mĩikarĩre ĩrĩa marauga nĩ ĩregenyũragwo nĩ andũ arĩa marenda gũikara mũtũrĩre wa kĩrĩu. Nĩ ngoragwo na wendo mũnene mũno harĩ we tondũ nĩ andũ arĩa nĩ mũkũrũ ndatete gĩtaranio na nĩ andũ arĩa mangĩgũtara one na mĩaka ĩyo ũngĩmũhe gũtũ gwaku. Kwa mũhiano rĩ, mũndũ ahika rĩ, agakwĩra ona wathiĩ gũcera handũ rĩ, ndũgatukĩrĩrwo tondũ nĩ atumia arĩa matangĩendire kũhĩtĩria athuri ao. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa twĩ nao rĩu rĩ, ona makiugaga nĩ digital rĩ, mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda, ũkainũka thaa iria ũkwenda. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ nĩ morĩtio makaririkanaga kaingĩ kũhũndũka na mũciĩ gũtungata aciari arĩa akũrũ. Maya maranyita o rĩu maranyita na ndĩrakoma gatũndũ nĩ ũndũ wamo. Niĩ ndĩrarĩ kairĩtu ga gĩcũmbi kathaka mũno. Gathaka biũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.